Twakugeithia na ngeithi cia hwaini uyu mwega kuria guothi ugikiri ari muthenya wa kiumia guko ni gwa Kameme TV twikumemerekeria imwe kwa imwe kuma kaunti-ini ya Nairobi twambe tumurike mamwe maria tukuhariirie. Kuna wenye wanangojea kupewa. Mimi singojei kupewa na mtu. Mimi natafuta kila mtu akuje kwa wananchi na track record yake. Munini wa mutongoria wa bũrũri William Ruto kuga wendetereire kwendekithio gukarugama o president ni mundu o wothe. Na kwa wote tingehota kuruta president. Hapo ni kurenda kura shito ni mtu akitikipi. Uria wari mubunge wa Gatanga Peter Kenneth kuga gicigo kia Mount Kenya tikihingiririe kuhuranira utongoria wa bũrũri. Nae Kinaere akunyitana migwate goikio ngono thutha wa kunyita migwate mwonjori omwe mwena wa Kuresoi kaunti-ini ya Naikuru. Macio magikirio matemotu ni jetagwo Nungari wa Kamau twikire na Wanjiko wa Njogu na reke tuingire thiini wa mohoro maitu. Munini wa mutongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto ni akinyireirie we ni arikitie gwibanga na ndareterera gukendekithio ni mundu o wothe niguo ahitaitanire giturwa kia president. Akiaria ri kaunti ya Kakamega, Ruto ni anyururirie kubo kwa ngwatanĩro njeru gatagati ka Musalia, Kalonzo, Wetangula na Gideon Moi guko akiuga ni ararigwo kiria kiratuma ahitwo na kona ciothe thutha wa guteithia amwe ya ateti kwambatĩra ngathĩ-inĩ ya ũtongoria. Etigetie mieri 14 na mutongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta uria nowe munyiti muthigi wa utongoria gitaro-ini kia Mount Kenya kurikia itena riake ria keri hari wathani wa bũrũri na ateti matiganite kuma gitaro-ini giki ni mambĩrĩirie guikaikania makiarĩra ndama. Miario ya uria wari mubunge wa Gatanga Peter Kenneth ikioneka gucenjia mwĩcirĩrie wa andu aingi kuma kirima gia Kirinyaga akiuga njũĩ iria inene itire ciaitirĩra maĩ macio kuri njũĩ-inĩ iria nini. Ciationa rĩu rũrĩrĩ no runoge kũreheki. Rũrĩrĩ rwa Mount Kenya rwĩna kura milioni hakuhĩ 8. Kenneth augĩte rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ tiruhingĩrĩrie kuruta mutongoria o miaka ĩrĩa yothe rũngĩhota. Koguo na tũkĩenda kũnegotiate no mũhaka tuonanie ũingĩ witũ nĩgetha tuge nĩ twĩkuona tũigana ũũ na akorwo tũtingĩhota kũruta president. Hapo nĩ mũrenda kura citũ na inyuĩ mũtũheketie. Na kuona kuri na ateti nguthi maumite gitaro-ini giki na aria makoretwo makiegemera kunyita muthigi wa utongoria thiini wa kirima gia Kirinyaga ta William Kabogo, Mwangi wa Iria, Mwangi wa Kĩũnjũrĩ, Peter Munya, Anu wa Igũrũ na Mutahi wa Kagwe, abunge makiambĩrĩria kuhwo ni amwe aya. Gũkũ Mount Kenya mheshimiwa Peter Kenneth gĩkĩrũmĩrĩra no ahete kweli nĩmũtũ na gĩkĩrũmĩrĩra kweli Jamba ici igiri ni tuonete wĩra uria marutaga na ithuothe tukaga guthoma gũkũ Gatanga tugakiona mheshimiwa Peter Kenneth wĩra uria arutire Kenya ng'ima gũtirĩ mũndũ ũtoĩ. Ũteti-inĩ ũyũ makahũrĩra ndebe riboti ya BBI makiuga gĩtaro gĩkĩ nĩ kĩonanĩtie gĩtĩo kĩnene kũrĩ mũtongoria wa bũrũri harĩ kũnyita mbaru riboti ĩno. BBI ti ũhoro wa ni mawatho maitũ maria tũgũtũrana namo ti arĩa tũraria ũhoro wao ithuĩ no tũmwĩrire gĩthomo kĩrĩa kĩ hau thĩ no mũhaka tũikarĩre tũthikĩrĩrie president ũrĩa arauga mũririkane andũ a Nyanza mathikagĩrĩria Raila Odinga, andũ a Western Province mathikagĩrĩria Musalia Mudavadi, andũ a Ikamba magathikĩrĩria Kalonzo Musyoka. Tuagũthikĩrĩria mũthamaki witũ mũrenda tũthikĩrĩrio
Gũkũ Kenneth akĩonekana kũmenereria ungumania na arĩa matabanagia, akiuga mabatie gũtuĩrwo na ihenya o ũrĩa kwahoteka, amu kamamĩrĩria kaharũrũkagia mwatũ. Mũndũ ahĩtia hatirĩ kahinda ga kũnyitwo, mũndũ anyitagĩrwo harĩa ahĩtĩria. Mwenda tũthondeke bũrũri, watho nĩũtũigananie tũrĩ ithuo. Ũyũ nĩguo ũteti ũrĩa ũnyitĩte thing'a gũkũ gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ, kuona rĩu ateti nĩ mambĩrĩtie kũhũra mĩriũngo na makĩria mũno magĩkorwo magĩetha nũ ũkũgaya Uhuru Muigai wa Kenyatta ta mũtongoria wa gĩtaro gĩkĩ. Wakĩigua Kamau wa Gunyana nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya kohoro Kameme tumi ndigi magoro, rĩtwa rĩakwa no Mbui Mwangi wa Wokabi. Iyo nĩ riboti ĩgiĩ ũteti wa gĩcigo kĩa Mount Kenya. Reke rĩu tũcoke nginyagia kaunti ya Kakamega oro rĩngĩ, na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ akinyĩrĩirie we nĩ arĩkĩtie gwĩbanga na ndareterera gũkendekithio nĩ mũndũ o wothe nĩguo ahĩtahĩtanĩre gĩturwa kĩa president. Reke rĩu tũmũrĩke riboti ĩno ya mũndũ ũrĩa matinda thĩinĩ wa kaunti ya Kakamega kũrĩa Ruto ekwambĩte hema yake ya kĩũteti. Kanitha-inĩ wa Friends Church thĩinĩ wa kaunti ya Kakamega nĩ kuo mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto ambire hema ya kĩũteti ũmũthĩ kũrĩ ũteti wa mwaka wa 2022 wakĩrĩirio na njĩra nene. Ruto akihinyĩrĩria we ndarenda gũkindĩrwo nĩ mũndũ o wothe ona kana kũnyitwo guoko nĩguo ahĩtahĩtanĩre gĩturwa kĩa president, kuona we nĩ arĩkĩtie kwarĩra gĩtama gĩake. Mwingine anangojea, ameambiwa ngojea kuna mtu atakuendorse. Mimi natafuta endorsement ya mwananchi wa kawaida, mimi singojee endorsement ya mtu mwingine. Tusipoteze kwa sababu ya kufuata mtu ambaye tunajua hana uwezo. Kuna mtu mwingine sisi tunaweza patia hiyo kura na tusaidie kupita huyu. Ni huyu ambaye anaweza kutusaidia. Agiũkĩrĩra amwe atongoria, Ruto nĩ augire we ndaramenya nĩkĩ arahĩtwo kuma kona ciothe, kũrĩa ningĩ agithirie kĩene ngwatanĩro ya kĩũteti ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũmbwo gatagatĩ ka mũtongoria wa ANC Musalia Mudavadi, wa Wiper Kalonzo Musyoka, wa KANU Gideon Moi, ũndũ ũmwe na wa Ford Kenya Moses Wetangula. Si mtu ya kitendawili mnajua yeye? Si huyu mjamaa wa Mululu si mnajua yeye? Ule wa katikati, ule watermelon wa kule si mnajua yeye? Si mnajua kila mtu? Hata yule wa Serela kwa huko kwa Moi huko si mnajua yeye? Kila mtu akuje aseme yake na tuambie anataka kupeleka Kenya wapi. Ihinda-inĩ rĩu nĩ anyũrũririe rĩendekithia rĩa mũtaratara wa watho ũrĩa ũrendekithagio nĩ kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgitĩri wĩgiĩ gũkinyũkagĩria makinya ma kĩwatho arĩa marĩhũthagĩra rĩtwa hustler na mũno makĩria thĩinĩ wa mĩcemanio ya kĩũteti. Kila mtu atafute, watu wawache story ati unangojea ati utapatiwa na mtu. Utapatiwa na nani? Mwenye kupatia ni raia. Si nyinyi ndio mwenye kuamua? Ama inaamuliwa mahali ingine alafu nyinyi mnaambiwa? Si nyinyi ndio wenye kuamua? Mimi ndio mtu wa kwanza ambaye nitatamani nishikwe kwa sababu mimi ni mtoto ya Changabru, I'm a natural hustler. I cannot run away from it. Nakĩo gĩkundi kĩmwe gĩa atongoria Tangatanga na arĩa mauma mwena wa Naikuru nĩ mokĩrĩire honge cia ũgitĩri na njĩra nene, makiuga nĩ maragagio gũkũ magĩkũmithia gĩko kĩa mũthenya wa ira kũrĩa mwao maraikĩirio rĩera rĩa kũruta maithori marĩ Naikuru. Maya mokĩte o rĩrĩ wĩikanĩria wa mĩario gatagatĩ ga atongoria ciama iria ciarĩ rungu rwa NASA ũthiĩte na mbere kwĩhĩrĩria thutha wa mĩario ya Raila Odinga akiuga gũtirĩ mũndũ akĩhokera kũrirũkia bendera gĩturwa-inĩ kĩa president, mĩario ĩrĩa ĩrarakĩte atongoria matiganĩte na njĩra nene. Kĩrikĩri icio ciĩgiĩ ũteti twĩtĩkĩrie twambe tũikĩrie oro hanini tu nĩ tũracokereria. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Omenya wa muthi tuna successful bidder leka tumumenya mundu nu Nijetawa James Chege kuma Makandara. Nina mbere kuyathina ya mwanya wa huthiririo nigetha hote kugura nduthi ino 1,798. Haya rehe mbeca icio mwena cio ndina cio
Sine girigere. Boko na sheji eh? Sawa. Biziti yako ni weno. Haya. Chabishia duvi yako ni weno. How low can you go? Ogedhieve. Kinya. Bid now. I mean now. Cherera rurederwa howlow.auction kana pay bill number 77892 account number wekera bidi yaku yave na mwanya na ha amount ikira kivao yani 20 bob. Wende kugura mugunda mwega na thogora mwega uka Jinland Housing Development Company aria riu makureheire migunda ya Kirima Mbogo na ya Athi na Juja Farm. Mugunda wa Kirima Mbogo wi kilomita 25 kuma Thika Town area ya 14 Falls. Migunda eno yothe ni ya 8 acre na riu tugikungwira kuhingura wabici itu njeru ya Thika ni turakuhe discount ya ciringi 20,000 wagura cash. Tucererio mothe Victory Plaza 4th floor room 408. Weheke wigwatire ofa eno ni tondu igathira tariki 24 mweri uyu. Jinland Housing netunyitanire na Equity Bank kukuhotithia kwigurira broti yaku kahora. Migunda itu yothe ina title deeds. Waranaria na ithio hura thimu 0742 819 000 kana 0724 252828. Jinland Housing Development Company Limited, where plots are affordable. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Nitwacokererio ringi thengio ni gutwarana hamwe na ithwe nyambe murike imwe cia ndumiriri ciaku iria ndiragikiona thiini wa nenda citu. Wanja kuma kuruga mwena wa Oljororok agaikiuga akiri mitambo-ini nake Nduta wa Maina agaikiuga agikiri mitambo-ini aikiwa turagikimukinyira na njira njega muno makiria kuma kuri uguo mwena wa Naikuru. Tugithina mbere ni ati ekinae eri aria megwitite maabitha borithi na gucoka gwethaya na mishiga na rungu na fengo mwena wa Kuresoi kaunti ya Naikuru ni marikitie gwikio ngono thutha wa kunyita mwonjoria umwe migwate na gucoka kumutunya besha. Muingi wa tauni Olenguruone niguo witikire bwino ya mwonjoria ucio kuria mahitanire na miituo yeri na macoka gutacukirio makinya ma kiwatho. Wambui wa Njuguna na riboti ino makiria. Mitu iri irethaite na mishiga na kwihanania na maabitha mwena wa Olengoro-ini Kuresoi ya muhuro kaunti-ini ya Naikuru mahonokete gikuo ciarera kuma moko-ini ma muingi uria urari na maruru thutha wao kunyita muhuri biacara umwe migwate kumutunya besha na gucoka kumurutira mukana wa kumuraga. Kurigana na ndumiriri iria mwonjoria ucio andikithitie ceceni ya borithi aumite mwena wa Bomet arorete Naikuru na nirio mitu iyo ya muhingiire njira akiuga amenyire wega ati aya ti maabitha a borithi riria mahitukire ceceni igiri cia borithi na kwaga kumutonyia. Ndumiriri-ini o iyo atariirie uria acokire guteo hakuhi na tauni ya Olengoro-ini kuria augire mbu na igitikwo ni muingi gukirikana mitu iyo yetharire mutito-ini na hau muingi ukiambika gwethana nao nginyagia mathaini ma utuku gatagati riria mahotire kunyita mwikuirwo mwe. Wananchi kwa ajili ya kujitolea mumetusaidia sana, ndiposa tukapata hawa wahalifu. Polisi hawezi kuwa kila mahali, lakini mwananchi atapatikana kila mahali, si ni kweli? Kwa sababu wakati huyu mtu ile ya pikipiki ya kwanza alipokuwa ametapata njia ya kuponyoka kupitia kando na pikipiki, wananchi ndio walitusaidia wakashika. Muingi uria urakanagwo ni marakara uraricemba gucina ekwirwo aya mbere ya maabitha a borithi mekinyitie na kumuhonokia aria macokete kuithukia mishinga iri hamwe na fengo irari ngari-ini gukirikana umwe wao ni abitha wa DCI Kapsabet na ucio ungi ari abitha wa borithi mbere ya futitwo wira. Sometimes unaweza fikiria uko na team, uko na ring, strong ring, lakini mmoja au mwingine anafanya maneno ambayo sio mzuri. Ukimrelease jioni aende afanye patrol,
badala afanya patrol anafanya uhalifu. Muingi wa gicigo gia Kuresoi ukoretwo ugikaya kuongerereka kwa wikinaĩ, makiuga makoretwo magĩikara na wagagu muingi kumana na tharĩkĩra cia mahinda kwa mahinda, rĩu makienda kũgacĩrithirio ũgitĩri. Rĩrĩ nao ekwĩrwo aya mahingĩrĩtwo ceceni ya borithi ya Bomet metereirie kũhingũrĩrwo thitango. Nataka kuhakikishia kwamba kuna usalama ya kutosha Ole Nguruoni. Na ile malalamiko tumesikia, tafadhali munipe nafasi nichunguze, nifuatilie. Nimepata kadhaa ambayo pia officers wangu wamesembea kwa kasi. Hiyo ni jukumu langu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Naguo muingi wa mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu utongoretio ni MCA wa gĩcigo kĩu Andrew Kimani ni mambĩkĩte mĩhango ya kwamũrithia ici mwena ũcio aria makoretwo makiagagia muingi kwa ihinda iraya na njĩra ya kũmatunya indo ciao methaĩte na tũhiũ na gũcoka gwĩthara. Francis Mwangi wa Wawĩra na riboti ĩno makĩria. Aikaria ya Nare gatagatĩ-inĩ kao nĩ atwarithia bodaboda na ahũri a biacara thitĩnji-inĩ ya Thika moigire ciigana nĩ ciigana na gũthiũrũrũka marima-inĩ mothe kũrĩa mĩtũ ĩno ĩrerĩkana gũkorwo ĩkĩhitha na kũrĩa ũmwe wa ekwĩrwo aya ahotire gũikio ngono nĩ aikaria ya hĩndĩ na waru nake mahota gwĩthara. Na thutha wa kũnyitwo mwĩkũĩrwo atarĩirie atĩ mahũthagĩra tũhiũ gatagatĩ-inĩ ka matharaita mangĩ nĩguo kunyarira aikaria ya ũndũ ũrĩa na onjoria thitĩnji-inĩ ĩno moigĩte nĩ maiyĩtwo indo nyingĩ ona makĩria, na nĩguo kuonania matikenete nĩ ciĩko ici macina nguo iria ciuma kĩraro-inĩ kĩa mĩitũ ĩno, makiuga mĩthenya yao nĩ mĩtare ĩndĩ makiorotereria njara maobitha a borithi mwena ũyũ nĩ ũndũ wa kũgonderera harĩ kũng'ethanĩra nao. Niĩ ndakorire bunjĩirwo gwakwa, ngĩkora mũndũ abunjĩte akaiyĩtĩka wĩ ciothe, na after kuchunguza ngeigua kuri andu acio maiyite mathiaga guciendia na guku gĩbaũ. Na imagine teka we ũgũrĩte 60 mũndũ akoya gathi kwendia gĩbaũ. Kĩcio nĩ mora tuma nginya na gũkũ gĩthaka kũmetha, tondũ matuĩkĩte tũhiũ tũtũ nĩtuo marahũthĩra gũkũ. Nĩ twanyita tũtũ nĩ tũhiũ tũrĩa twanyita, tũtũ nĩtuo tũhiũ tũrĩa tũrahũthĩka nĩ anake acio. Maroka makoraga cuba makarutĩra mũndũ ũguo wa biacara, maratunyana nginya thimũ mũthenya. Na makiraga atumia gũkũ ciugo njũru gũtirĩ kiugo mũtumia gũkũ atarerwo makirumanaga na andũ aya itũ matingĩhota gũkora mũndũ anyitĩte kahiũ gaka, o mũndũ nĩ aretigĩra muoyo wake. Kũringana na John Mugendi ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa twarithia nduthi taũni-inĩ ĩno ya Thika, aratarĩria makoretwo magĩikia ngono ekwĩrwo ciĩko ici ĩndĩ thutha wa kũmatwara ceceni-inĩ ya borithi ekwĩrwo aya magacoka kũrekererio na njĩra ĩrĩ na kĩriga. Thigari icio inyitanagĩra na mĩkora ĩyo, wona mendia thimũ matunya andũ aitũ mbia macokaga makahe thigari icio mbia. Niĩ nĩ ndĩrenda kuga Thika tũtirĩ handũ hega. Customer gũka ngainamĩrĩra kanjũria poromoro thigara ngamwĩra ndirĩ gũkĩra afya hatirĩ. Nona ũguo acio mareigĩrĩra tũkora cĩrĩ rĩ matige gũkorwo cio cĩrĩ. So thiĩ ingĩũria tũgacĩrithie usalama wa main stage. Nĩ twanyitangire kadhaa tũgĩtwaraga station, no thutha-inĩ twacokire kũnyitwo tũgĩtuĩka tũrĩ a mũngĩki. Ona ũmũthĩ ũyũ tutũrĩte na cira, rĩu ona tũkarigwo atĩrĩrĩ nĩma nĩ tũrerutĩra gũteithania na thirikari nĩgetha tũthondeke usalama wa harĩa tũrĩ, ningĩ gũcoka gũgatuĩka atĩa ningĩ nĩ twetwo tũrĩ a gĩkundi kĩa mũngĩki. Gũkĩrĩ ũguo mũingĩ ũyũ ũrenda thirikari ĩkorwo ĩkĩingĩrĩra harĩ ndeto ĩno, kuona na andũ arĩa makoragwo magĩikara ithaku-inĩ cia taũni ĩno arĩa moĩkaine ta chokora no marekwĩrwo nao no makoretwo magĩcangĩra ũici-inĩ ũyũ. Ũrĩa kũrĩ cukura ekĩrĩti mĩaka 5 ũkona nĩ atuĩka mũthuri ũcio ti cukura ona wamwona na ngonia hwaĩ-inĩ atuĩkaga kĩndũ kĩngĩ ũtangĩciria. Andũ mairwo gũkũ nginya andũ mathĩnire magĩthĩna biũ, ona andũ magĩtinda makĩrohorwo ĩgĩ BBI matingĩmĩigua nĩ ũndũ wa mathĩna ma menamo, no mathĩna ma menamo maretetwo nĩ thigari iria cihaha. Thigari iria cihaha ciatũmwo ciũkaga ikahũra raundi ũguo cikiumia ũguo cikumia na makanga matatũ cikumia na hũka ithatũ, wĩna wacio no mbeca ciũkaga kũgĩra. Mwena-inĩ wake mũjumbe wa gũkũ Andrew Kimani arenda mogarũrũku makorwo magĩtabanio ceceni-inĩ ĩno ya borithi kuona amwe yao nĩ maikarĩte gũkũ kwa ihinda iraihu. Turenda twĩkĩrwo reserve gũkũ Thika, gĩtũmi angĩkorwo no tũre stage ithuĩ twĩ wananchi a kawaida twĩnyitĩre tũhiũ ta tũtũ tuothe muikari wa kawaida gũkũ eha no ũngĩkora mũkora na kahiũ gaka na icuba matũrĩte makanyita.
Handũ-inĩ ya Kameme TV ni njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira. Na waikari a itura ria Ikaithano Kamuru kaunti ya Nairobi ni makaire thirikari kugacirithia ugitiri mwena ucio thutha wa mutwarithia wa bodaboda kuragwo tukwa gukia umuthi. Aikari maugite kiumia kihituku ni kwirigite kuragwo mutwarithia ungi oro itura-ini oriri. Ihoyano tariri itura-ini ria Kamau kaunti ya Embu thutha wa mutwarithia wa bodaboda kuragwo, aikari makiuria maabitha borithi makorwo magitabania mungururio mathaini ma kafiu niguo kuhotomia ikuta ici. Wanjiru wa Foro na riboti ino makiria. Gukirite kieha itura-ini ria Ikaithano Kamulu kaunti ya Nairobi ni thutha wa mutwarithia umwe wa bodaboda kuragwo utuku wa gukia umuthi, kiumia kimwe tu thutha wa mutwarithia ungi kuragirwo o itura-ini riri. Kuringana na ikaria ya maugite uhaguku wa ugitiri guku ukoretwo ri undu wa o muthenya, makiria muno kuri atwarithia bodaboda aria maroragwo na nduthi ciao gucoka kuiyo. Tupata kwa mshangao sababu ameuawa na pikipiki ikaenda, na ya kuhuzunisha ni kwamba ile bunduki walioitumia maganda yake tukaipata pale, na ilikuwa ni kifo chenye huzuni sababu kulingana na ukarabati wa serikali walimefika kwamba ile bunduki ni kama aliweza kupigwa risasi kimiani ikatokea pande ya nyuma ya kichwa. Tuko na wakati mgumu kama hudumu wa bodaboda kwa wakati tunapohudumia wateja wetu ama makastoma wetu, ni kwa sababu mwenye unayembeba huenda kuna mtu unamjua na huenda kuna mwingine ambaye umjui as a customer, na unapompeleka hawezi kujua litakalo tokea mbele yako. Aikaria ya riu ni maugite wagi wa ceceni ya borithi mwena uyu ni kimwe gia gitumi kiria gicungiriire uhaguku uyu kuongerereka na njira nene, kuona riria maabitha borithi metwo ni muingi ni maikaraga magigekinyia mwena uyu. Ngeomba serikali ni kwamba itupatie kwamba iangalie jambo la usalama zaidi, sababu ile kituo cha polisi kiko karibu na sisi, kiko mbali kiasi kwamba tukipata janga kama hili huwa tunakawia kupata maafisa wa polisi. Jambo kama hilo limetokea, hakuna mwenye angeweza kusaidia jambo kama hilo kwa sababu hakuna security iko karibu, hakuna officers ambao wako karibu. Officers ambao wamekuwa allocated upande wa Myland na Nimbali. Nakuo kaunti ya Embu itura-ini ria Kamau kiriro nota giki waguku wa ugitiri, aikari makiuga njuragano cia atwarithia bodaboda niciongererekete na njira nene. Utuku wa gukia umuthi mwiri wa mutwarithia umwe ukionekana utetwo mahutini. Eneo imekuwa na mauaji mingi juu hiyo jamaa, hata kwa mfuko imepatikana na remote ya nduthi, kwa hivyo kumaanisha nduthi iliibiwa. Usalama ndio hatuna. Mara mingi askari wameambiwa kwa mara mingi, wakikuja kama siku moja mbili walafu wanasahau hiyo. Aikari aya ni morete thirikari ya kaunti ya Embu gwikira matawa icagi-ini iria ikuhiriirie tauni-ini ya Embu, guku makiuria maabitha borithi gukoragwo magitabania miungururio utuku. Na ile kitu mimi ningeomba serikali ifanye, especially ya kaunti ya Embu, ni ati kama ni kavi waache kuweka tauni peke yake. Wao wanazunguka kila mahali, wanaangalia kila mahali. Si ati kukaa tauni ati huko ndo kuna ati wanaangalia mambo ya kavi. Kavi si ati imewekwa tauni peke yake. Hata kama ni huku majinani wao wanakuja huko wanazunguka wanaangalia. Tu kama huyo kungekuwa na patrol huku, tu kama huyo at least angepita hivi wapate kisanga kama hiyo ikitendeka, na at least wangeweza kuokolea maisha yake. Maabitha a borithi kuma mwena uyu wa Embu ni moritie mundu wothe ugikorwo na riboti yothe igi gikuo kia mutwarithia uyu ahure riboti ceceni-ini iria iri hakuhi nake. Ngiribotera Kameme TV, ritoroko ni Wanjiru wa Foro.
Naguo muciĩ wa kĩrĩu wa gũtungatĩra andũ akũrũ nĩ wambĩrĩirie gwakwo itũra-inĩ rĩa Gatondia Rumuruti thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia nĩ kanitha wa Gatoreki nĩ gũteithĩrĩria andũ akũrũ arĩa matarĩ na rũmbũiya. Muoroto wa muciĩ ũyũ nĩ kũhe andũ akũrũ hurũko arĩa maita maingĩ matiganagĩrio nĩ andũ ao ta ũrĩa Gĩtawa wa Njiko aratũtarĩria thĩinĩ wa riboti ĩno. Bũrũri wa Kenya kũringana na ndari ya andũ ya mwaka wa 2019 yonanĩtie andũ akũrũ arĩa marĩ na mĩaka 65 gũthiĩ na igũrũ nĩ milioni 1.2. Kuona aingĩ ao matingĩhota kũruta mawĩra na makoragwo magĩthĩnio nĩ mĩĩrĩ, nĩ makoretwo makĩrorwo nĩ thirikari kũgerera mũbango wa Inua Jamii kũrĩa mamũkagĩra ciringi 2,000 oro mweri. Arĩa matarĩ na mũnyaka wa kwamũkĩra kĩgĩna gĩa thirikari na matiganĩirio nĩ ciana ciao na endwa ao makoragwo magĩthĩnĩka na kũgirĩka na njĩra nene, na nĩ ũndũ ũyũ ũtũmĩte kanitha wa Gatoreki kwanjĩrĩria waki wa muciĩ wa kĩrĩu wa andũ akũrũ Gatondia Rumuruti kaunti-inĩ ya Laikipia. Today we were here to launch the work of construction of the elderly home of the Dimesa sisters who are working in this diocese, who happened to come into this diocese in the year 1965. We are launching the Hope Center, St. Anna and Joachim Hope Center for the elderly. It is a home that we have really thought about, we have reflected, we have put it into prayer. Jeni Wanjiko ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa mũbango ũyũ nĩ atũtarĩirie gĩtũmi kĩa muciĩ ũyũ, ũndũ ũrĩa ũtũgĩrĩtwo nĩ mũthikabu wa diocese ya Nyahururu Joseph Mbatia. We found that as a congregation we would like to alleviate this loneliness in our small way. And so we came up with the idea of having a home that the elderly people come so that we will care for them in a very good way. They come for 1 week or 2 weeks and then they go back home. Because of those who cannot have sons and daughters who can take care of them, that is why we should have this kind of home. So it is so dear to those people who cannot have someone to take care of them. Bishop Mbatia oigĩte kũrĩ na namba nene ya andũ akũrũ matiganĩirio nĩ ciana ciao, na namba ĩno no ĩrathiĩ na mbere na kuongerereka ũndũ ũrĩa ũrĩ na kĩeha kĩnene. Sincerely, we don't need the home. If the children of our elderly people can take care of their parents, why should you surrender your dear father or dear mother to a home that you cannot be able to take care of him or her? Just recall the way your dad and your mom loved you when you were young. Kũrĩ andũ arĩa marĩrũmbũyagia akũrũ aya, Wanjiko nĩ oigĩte nĩ marĩheagwo motaro ma ũrĩa magĩrĩirwo nĩ kũrora akũrũ aya arĩa makoragwo na mathĩna maingĩ ma ũkũrũ-inĩ. Na tuko na furaha mingi sana kwa masisters kufikiria mambo ya kujenga hii mji wa kusaidia wale wazee, sababu sana sana wazee wameachiliwa manyumbani. Hapa kuna mashida mingi sana, kwa hivyo wazee wako na shida sana. Hii mradi pengine ungepelekwa mahali pengine kwingine sasa na Dimesa Sisters, lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu huu mradi umeletwa hapa. Katika maisha ya binadamu enyewe sisi zote lazima tuwe wazee. Tukijaribu kuwasaidia ni sisi wenyewe labda tunajisaidia. We are all potential candidates of this residence. Aikari na atongoria a mwena one manyitĩte waki ũyũ mbaru no gũkorwo ũgĩtwarithio na mbere kũgerera mũcango wa andũ kĩũmbe. This project as Dimesa Sisters, we are only spearheading it. We hope that and we pray and we ask all people of goodwill to help us so that this dream can become a reality. Ngĩribotera Kameme TV, Njĩta Gĩtaũ wa Wanjiko. Gĩtaũ nĩ ngatho nĩ ũndũ wa riboti na ngatho cia mwanya kũrĩ atongoria acio a kanitha wa Gatoreki nĩ ũgĩciria andũ arĩa akũrũ. Reke mũreke ndũmĩrĩri oro igĩrĩ tu nĩgetha twĩkorwo twĩkĩrĩkĩrĩria mohoro maitũ. Mũndũ ũgwĩtwo Jose Karanio Vakama kuma kũrĩ ũguo kaunti-inĩ ya Mombatha akĩnjĩra twĩkĩre hamwe thĩinĩ wa mohoro maitũ ma matũra-inĩ. Njathi wa iria kuma kũrĩ mwena wa Pwani kana kuma Pwani aikiuga twĩkĩre hamwe Kameme-inĩ. Mathainĩ ma thaa 3 nĩ tũgũcoka na mũtambũrũko wa mohoro twĩtĩkĩrie tũcurũrie macuka ma mohoro maitũ kwa ihinda rĩrĩ. Nĩ ngetwo Nungari wa Kamau twĩkima na Wanjiko wa Njogona nginyagia mathainĩ ma thaa 3 thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro.